One ndenda rä tucokererie na ndereti ngugite ntukwarĩrĩria nĩ gũkoretwo ĩkĩrehe mwaki mũno ĩno ĩgiĩ ũhoro wa gũtinia andũ 1.5% kana gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ mĩcara yao na nĩ ĩrehete ndereti mũno tondũ andũ maroria wagĩtũtinia mbeca tũĩ atĩa. Ngũnjiri ndiũ kana ndereti ĩno nĩ yokĩte mbunge na kana nĩ mwamĩhĩtũkirie? Nĩ yokĩte mbunge and we actually had a very intense discussion about it. Na nĩ twaremetwo nĩyo biũ. Na ndereti ĩno kĩrĩa gĩtũmĩte ĩreme kinya rĩu niĩ no njuge thirikari ndĩneka communications ya kũigana nĩ ũndũ andũ arĩa mena thĩna magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thĩna na ndereti ĩno nĩ andĩkani wĩra ti andĩkwa nĩ ũndũ andĩkwa rĩ mbeca icio maratinio nĩ ciao no mũndũ wandĩkanĩte wĩra rĩ kĩrĩa araruta rĩ kĩrathiĩ na gĩgathiĩ biũ na koguo issue ĩno ya housing no nĩ ndakĩonire igoti nĩ augĩtwo twambe tũrũgame na ona niĩ na kĩrĩa kĩrangenia ũhoro wa issue ĩno ya housing nĩ atĩ ona kĩrĩa gĩtũmĩte ngene nĩho ngwendaga gũcoka he ũndũ mheshimiwa akugĩte ũhoro wa atĩ ũtirĩ na umithio wa handshake ĩno nĩ atĩ rĩu nĩ tũgĩte bũrũri twĩna bũrũri ũkirĩte atĩ nĩ twahota kwaria maũndũ mamwe ta maya na ndaigua akiuga ndarona umithio wa ngwatanĩro ĩno ya Uhuru na Raila ya last year na niĩ umithio ũrĩa nyonaga nĩ atĩ no tũhote kwaria ndeto ta ici tuingĩrĩte ũhoro wa housing nĩ tucirĩte tũgakinya handũ twacira ũhoro wa big four tuone kana andũ nĩ megũtinio mbeca kana matigũtinio no niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ tũkinyĩte handũ twarua na ungumania angĩkorwo tutirĩ na handshake ngwĩre ũhoro wa ma tũtingĩhota kũrũa na ungumania ũndũ ungumania wanjagia kũrũa nao naguo siasa mũndũ akagucia na mwena wake agateng'era nayo akauga nĩ siasa cirekwo na ona gĩkorwo no irageria gwĩkwo ũguo rĩ hau nĩ hena thĩna nĩ ũndũ na andũ moiga atĩ Jubilee andũ arĩa aingĩ me mwena ũyũ fulani njĩraga andũ mũririkanage Jubilee korwo na MPs 170 kĩndũ arĩa nyonaga magĩcera na division makinyaga 50 aya 120 makoragwo ko tukaririkanaga acio marĩ na mũgathe Uhuru hena point ĩngĩ tũkwenda twĩcirie ũhoro wayo na nĩyo ĩtũmĩte tũkinye haha ta bũrũri kuma mwaka wa last year aya magĩa ngwatanĩro bũrũri ũyũ nĩ wagire na njĩra twagire gacira rĩu ona ũhoro ũyũ wa big four atĩ andũ nĩ maugaga niĩ ndiramenya ũhoro wa big four bũrũri ũyũ wakinya handũ tugakorwo atĩ twacira ũhoro wa policies cia thirikari tukakorwo tũgĩcira ũhoro wa ng'ania kana twenda ng'ania rĩu tũkinyĩte handũ andũ marauga atĩrĩ big four rĩ ndiramenyita biũ ũhoro ũyũ wa nyũmba tũtinie mbeca rĩ haha nĩ ndona ta mbeca ici irenda gũthondekwo ciĩke atĩa cio no tugacokaga haha niĩ njĩraga andũ big four tũgĩgakinya gũcokia big four no nginya tukamba kũnyita andũ arĩa maiyaga na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ rĩrĩ na nikĩo supportaga fight against corruption 100% ũmũthĩ mũkora kana nĩ wangeta kana nĩ wagũtunya na thimũ kana nĩ ũrĩa ũtũmagĩra ũrĩa maire ATM nyonie andũ maire ATM hau ũmũthĩ mũndũ wothe wĩkaga mahĩtia bũrũri nĩ amenyaga nĩ akũnyitwo na nĩ agũtwarwo igoti tiga mũndũ wake wa ungumania harĩa tuthiĩte rĩu ta bũrũri no nginya tukinye handũ mũndũ wothe ũreka ungumania ũndũ mbeca ici cia big four project icio nĩ nene mũno if we don't deal na ũhoro wa ungumania if we don't deal na ũhoro wa kũnyita andũ arĩa maraiya mbeca tutihota kinya mbeca ici by the way reke ndĩkie issue ĩrĩa andũ menayo ya mbeca ici 1.5% ti atĩ no maremwo nĩ kũruta mareciria nĩ tũgũruta cithie cio yes kejugi atiriri Jubilee is running like a headless chicken ngũkũ itarĩ mũtwe nĩ ũrona irathuthurio rĩa gwĩka Jubilee is in a panic mood ni mambirie kũmaka mambirie gũtũthi makona gathani gũtarera atara maumĩrĩte na karĩa mũndũ atuĩte na maumĩrĩte na karĩa mũndũ atuĩte gũteguma tethetie mũkenya abana ũrĩa atigirwo nĩ mũndũ agwĩtwo mũgathe Kibaki 2013 nĩbo twarũgamĩre maũndũ megiĩ orientation ya mũkenya financially emancipation ya mũkenya nginya irio cia nda tũro bara twatigirwo nĩ mũndũ agwĩtwo mũgathe president Kibaki ngenda kuga atĩrĩrĩ Jubilee na nikio ndĩreciria kũragira na handshake nĩgetha mateithanie na idea mwekaga atĩa iria kwarĩ na coalition government ino grand coalition nikio aramwĩtire ta njĩra ũrĩa mwekagai nigetha na thuthi na mbere na gwĩka kwĩ tondũ andũ twĩna moĩ tũtirateithania na tũtiraiguithania nĩ gũte gũtheri turate ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Jubilee ĩrenda kuigĩrĩra mũkenya mũrigo atarabota nginya gũkua we mwene ndukae kũriganĩrwo atĩ ũmũthĩ nĩ tũribaga 8% ya maguta for anything that you do tũtũraga tũribaga maguta acio nĩ twariganĩrwe tũkĩthi tũkĩbandithio mbembe kangiri 5 kũndũ gĩtagwa Galana Kulalu twakathire ngangunia 20 kana nĩ cigana tukithi tukairwo rĩu nĩ tũkambirie gwaka damu nĩcio ciũraigwo mbeca irathire tukithi tukambirie atĩrĩ ona ciana citũ nĩ ikũthi na laptop nginya mũthĩ kana gako kanjoragia atĩrĩ ekai president
abenanagia kaya atahotaga kwaria horo wa ma tondu tero ndu kuona laptop nginya mutu tire twaciona. What am I trying to say? Mwana wangu ndenda kuga atiriri ni kwenda kaundu gaka ka building of houses, it's a good idea. No mwananchi ta involved, mwananchi ndarerewa big four ni ndui, mwananchi ndarekwa kindu gitogwa public participation ira iregwa ni article 10. Teuria atiriri no tupate go spark growth ya economy ya bururi uyu na njira ingi. For instance, they know manufacture or they know wa construction ile kwena kindu gitogwa manufacturing. Tugibata ku reduce the cost ya thimiti atia, tugibata ku reduce cost ya production ya indo iria cia kasi ya mwaka atia, nigetha mukenya we mwene akabata ku afford gwiyakira. Na ndu ni maroria atiriri taru ndingikira thini wa scheme ino nyambiririe kuruta wira wa gutino 1.5%. Njoke ngue mbeca ciakwa cigathi ku na cigekwa atia. These are people with no ideas, and that is why Uhuru requires Raila. Atiriri Mheshimiwa Didi, we ni uthiangite kundu kwingi na niwe maundu megie economy. Mabũrũri maria mangi tondu ni tuigua wathi mabũrũri ma ruraya na kuria kungi ni mekite maundu megie housing ri ni atia mekite tutareka ithuĩ ta bũrũri. No oria kiuria kiega muno na undu uria ukumakitie hau kabere ni riria woria my brother Ngũnjiri na niwe gukari mutungatiri nake baba wari mutungatiri Ona riu no mutungatiri koguo ni murata wakwa wamuria kiuria kia housing kiundu karia kiugo kia mbere auga ni Raila riu ndakirigwo ni kai ndereti ino cokia giaku na riu cokia giaku nikio ndirenda kuga ni wega tukaragia ndereti iria direct na wa mbere ni ngwenda kuga gacuri uhoro uria mugathe president ari naguo kiugo uhoro wa housing ni uhoro mwega muno ni tondu ngirora mabũrũri maria makurite thiini wa thi na ni woria kiuria ka mabũrũri maria mangi ungirora bũrũri ta Singapore bũrũri tugwetaga kaingĩ muno house ownership ya Singapore ni gĩcunjĩ kia 91.2% ati haria andu igana haria andu ngiri andu 912 mundu ni ari nyumba yake kuria ikaraga ungirora model area Singapore mahuthirire hindi ya Lee Kuan Yew ni rathie muno gukuhiriria ino itu ni tondu warengagwo mbeca cia NSSF riu handu haici cia housing fund we warutaga mbeca tari NSSF urariha cia retire tari cia retire no igakorwo ni kariti kaiga iguru gukiraga Kenya then ugetikirio wona nyumba mbeca ici ciaku cia NSSF wa mbere no withdraw uthiugure nyumba kana namba igiri mbeca icio ikati ta security ya bengi igakugurira koguo maundu macio ni mega magukorwo mundu ena nyumba thina uria munene muno wa project ino ya housing ni ati nie nginya ndi ha DMP dirata ukwo wega uhoro uyu uri urathi na tonie nona woria my brother Ngũnjiri ona kigwo uhoro wa umenyo kana information kimanisho ngwa andu aingi ni atiriri ciuria iria turorio ciuria irabatara direct answer kiuria taru ukorio ndarengwo 1.5 ri na ndinya nyumba ri arafu riu kiuria kiu ni angikondire anja gutire mundu njitite wa thirikari akandariria na njagirwo ni gukorwo ambassador wa housing project handu hau tukoranwo but then more importantly na ningwenda gucide na my brother Ngũnjiri ni ari uhoro wa corruption tariu ngirora muthenya wa ira na muthenya ucio ngehe kaundu karaturendaga muno social media ka regulation cia watho uyu wa housing na andu a Kenya thutha wa maundu maingi muno kwandikwo haria maramurikaga ni haria ha faini ati wona waria mbeca ici cia housing faini ni 10,000 na kaundu kau kara excite andu a Kenya muno maroria hey uko ya mbeca bilioni iria ciothe turaruta na faini ni 10,000 bururi wa Kenya ni ukinyite handu riu hagakorwo ru twakinya uhoro wa handu turaruta kanyamu gacuri na to ha thirikari thika ici ni ukoraga handu ona wathi handu haracangwo mbeca cia guteithia muradi handu andu maramba kurora muno no rugamirire muradi ucio mbere ya kurora ni mbeca cigana irarutwo koguo kaundu kau ga corruption na konekara affect muno andu a Kenya gwitikira kuruta mbeca ici na gucokio Singapore kaundu ka happenire tondu uhoro uyu ukawega muno wari wa housing nginya Singapore mwaka kindu wa 1980s I think 1984 there about mundu uria wahetwo wira wa gwaka manyumba o ta maya turaka kuria Singapore ari minister akiheo hongo ni andu uria mahetwo kandarathi na uthuthurio kionekani tarite hongo onekani arorereirio utheri wa EACC yako niguo akamatwo akihurira prime minister Lee Kuan Yew akimura guko ni guthukire tondu riu EACC irakinjetha na njira nguhi Lee Kuan Yew amwirire wembe ndiru na andu acio mona wega ndurari na mahitia ni ukanjetha mundu ucio no amenya acokire kunyua dawa akiyuraga ni kuona ndangiahotire ku live kana guikara na shame ya gukorwo yite mbeca cia rutagwo ni andu a Singapore gwakirwo manyumba koguo maundu macio ni maratwarana but lastly ni ha mawoni mako as an economist
he maundu meri tungithura twi bururi na ni ha mawoni makwa ni nguga hari ingithura riria bururi uyu witu wakagwo he maundu meri maria mari conflicting ni policy iriku twari tweta bururi ya mbere yetagwo sessional paper number 10 ya mbere ni socialism na ya keri ni capitalism bururi ta wa Singapore ngiroro ria wakire manyumba wakire ni private sector led beca ni ciaku no ni private sector led maundu mothe mekagwo through socialism ni magiaga na mianya muno mingi ya andu kuiya beca cia andu aya mararuta na number 2 tugeka undu ucio kahora na ni ndirona haria bururi wa Kenya urorete sorry to say ungirora taru maundu ma housing niwe ukarengo igoti rigakira mundu ucio ngena no wega number 2 githomo ni kia buri mwana wa mundu nginya minister wa thirikari tha ici ararehirwo githomo buri riu ningi ni turarehwo gumia wa mwiri wa buri ati nginya mundu uria mwene thibitari ya Nairobi Hospital mwana wake ni ararehirwo thibitari ni thirikari nyi kwa mawoni makwa hari ingiona ungirora US UK urore Japan through kindu getagwo Meiji Restoration urore UK through kindu getagwo Glorious Revolution urore US kuma hindi mahirwo wiyathi na moko ria mokite matongoretio mabũrũri macio makorire muno through industrialization iria yatongoragio ya huria biacara koguo ni haria ingienda kuga ni turabatara tucoke baranginyo ta bũrũri tutige horo uyu wa ujamaa andu kunyitana moko nimo matumire tuhetuke Tanzania hindi yo ya tene gukorwo thirikari wira wayo ni kurora haki na regulation no wira wo huri wa biacara na mundu kugia nyumba yake mwana wake guthoma thirikari go kwa empower we biacara yaku ikagira igaku empower we wi murimi kahwa gakagia mbeca ukeyakira nyumba Dedo hige dereti no mheshimiwa Kimani Wechongo tondu ithari tutengeretie muno we tondu niwe mwikari gitu wa kamiti ya budget ri he mbeca mwikirite bunge cia maundu ma housing wa mbere wa keri ciuri icio cirorio nyingi ni andu ungiota atia gucokia hihi imwe ciacio wa mbere he mbeca ciikiritwo ni undu wa infrastructure tondu thirikari yari na mubango ati migunda ikuhuthirwo migunda ya thirikari ukethondeke ciuetho ikire mai thitima vara services nawe wi mu private sector uguo Didi arauga uka wake nyumba waka nyumba icoke cienderio riu nie nawe na aria angi matare na nyumba no kiuria kiria kinene na ni ukuritie Ngunjiri etigira gugucokeria ri ni kana bunge ni yahitukirie bunge reke ngwire Gacuri ni yaregire bunge yarega ungithoma debate thome Hansard ni ukuona maundu maria andu mareizire ciuri iria cia reizirwo ona nie ni da contributire na ngiuga na no njire Didi nie umenyo uria ndi naguo wa nyamu ino ya housing ni gukorwo principal secretary wa ministry ya housing twari kirathi kimwe hinga koguo nginya riria finance bill ya mbere mekirie 0.5% riria igoti ria gutinio ngimuhurira thimu ngimwira hinga nyamu ici itingiruta wira Kenya ndungine igoti ugakire mundu nyumba tondu ndararuta wira na kio ria ndiraruta wagiriire unjire contribute mbeca ici akwa naga mbeca icio ona ni no ndicihuthire ona konde na nyumba ya guikara ri rucio ingienda kugura broti handu ri ina nyumba ingi ya biacara ri no thie njoe huthire mbeca ici ci deposit ya mortgage na hau niho 1.5% yokire gutuo kigura igwa thirikari ukiuga ni contributory contribute bunge ne daugire no ginya tukinye handu tugeka uhoro wa regulations iria tuguthondeka na uria tuku implement nyamu ino tondu tutire twagia mweke Ngunjirie haha no akwire na ne twereirwo ni President State House ne tugwitwo seminar twirwo MPs a Jubilee no gwiciria kwaga opposition deini wa bunge ri ukiaga vata wa gukorwo kwina seminar ya guthomithia andu nigetha uyu anyite ni ndu nie nyite ni ndu ici cia big four kiu gitire geka gyo muthi uyu kuguo na ndaugire nge contribute twaga guthomithia andu twaga thirikari ikorwo na mutaratara mwega wa gutigirira mbeca ici wa mbere ni ina mu manager mwega wa kere uguo Ngunjirie uga muhuri wa biacara ri investor ri taru guku mwene Royal Media Services ri Gacuri no ukone akuthondekeire mortgage scheme yaku na gakuteithio ri ukuheo mbeca nake atinio mbeca ri ciguteithie ciongererwo he ciaku ri we arateithika nake incentive kwina tax incentives turahe employers uguo Ngunjirie kugaga uguo macio nimo maundu maria meho no kiria kiho kinene muno Gacuri na ngwiciria niguo heshimwa ere mageria kugweta tutige kuhenania tutige gwitigira kwaragia ma thirikari ino ina kindu gitagwo confidence crisis twina thina wa andu kwaga kwihoka thirikari
twina thina tondu thirikari ni rugamire yatangatha bilioni 9.6 ni cia UNYS, bilioni 96 ni cia Kenya Pipeline, bilioni 20 ni njie Kenya Power, bilioni 28 ni njie kwa demu, bilioni ingi ni njie ku. Ugucoka wire mu Kenya arute igoti riake uguo ngunjiria kuria rikaiyo na riria ukoretwo ukigua nie na no ngucokera ha ngiuga ni tutige kuhura siasa na bara ya ungumania tondu tureka more damage kwi bururi witu. Turera investor ucio turenda okia Kenya batiriri warehe mbeca ciaku guku gwito ici ngiciya ni twike uthuthuria na njira ria yagireire unyite ito iria ciraiya mbia cia muingi umatware igoti-ini na tuone mageitwo kana makiyuraga ucio uguo igua ma minister Singapore meyuragaga. Ndikie na example ya jirani aitu guku Ethiopia, na hihi ni reciria twagire gwiciria turi atongoria ngunjiri na haha mutikauge ati ki kana ki twicirie ta bururi twiyurie tondu twina confidence crisis na raia na thirikari ri bururi wa Ethiopia ri ugite we will bite the bullet tukunyita mbia cia igoti riria muingi uraruta twambe twake nyumba tucoke riu twendie nyumba icio. Nie ndireciria hihi tutangiaga gwika undu tugucokia confidence ya muingi na thirikari ni gukinya handu hihi twiciria atiriri thirikari no twallocate mbeca budget-ini hihi tungiuga ngo nyumba icio tukwenda kwendia milioni 2 ni twambe na ino ya Park Road ni nyumba 1,500 twethe bilioni 30 twake nyumba icio tucoke tuge nyamu ino ni twike voluntary. We utari nyumba ri ruta mbeca ici no rutirwo ni mwanjirua waku othe wone nyumba ngukwira gacuri andu megukorwo makiruira kuruta mbeca mona ni kindu kihau no matari marona megwiciria mekuruta mbia ciyo tutangicoka to rebuild confidence thirikari. Ria kwagira na kindu gitagwa swearing ya people's president ni kwamire kindu gitagwa resist. Hii njira mu Kenya atiriri uyu ni wici urekwo ni thirikari mekwenda ma resist ndu wake thirikari inde ciothe renda kuiya mbeca cia mwana yokaga na kindu kiria gitagwa abstract projects teno na mundu nginyetera menyeke riwa netewa itiramenyeka mere wala nyuma koguo mu Kenya resist tosha pamurumiria nikegwire thina uria tugubatara twike ta ithu turia atongoria especially na tugikaga uteti uyu tureka ni kwamba gucoka he muingi wale uri watucagurire tucire nao ni utari uri twina horo wa big 4 twina horo wa universal healthcare ni andu igana moy universal healthcare card yo rutaga wira ati ithuĩ ta atongoria ri ni tukete kwiru kindu gia keri twina kindu gitagwo food security ni twina ni ungijuria horo wa food security ndugeciria horo wa guthi kuhanda irio Galana unia o mundu wi Nyeri ahote kuhanda irio hau hake umuteithie na water pan ahande irio angiria ari atigwo na cia kwendia riu hau ni tukwaria horo wa food security. Maundu maya mamwe tureka ri kiria turemetwo ni gwika ni gukinyia horo ucio mashinani andu mamenye niki twathie housing uti mundu angenda gwika nyumba yake na uti mundu ngirwa rute 1.5% arege agikone amenya ni akuona nyumba twambe tuonie andu confidence yake waruta mbeca ici ri nyumba ino ni ugukinyira tugaga horo mu Kenya na ndarikia ona microphone ndahorerio ciothe ona ino etigitio na ndirona ndikaigio undu ungi njuge thengio muno ni undu wa gutwirorera thengio muno ni undu wa moni manyu SMS ni na kuria kungi tucemanie muthenya wa Kiumia tondu ithaa ria mohoro ni ria kinya ya murathime.